Nyongerera nene ya magoti ma ukui, indo cia miako na mathogora mangĩ igwetetwo ta mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria gwa kĩoneki gĩa thirikari gũteithia Akenya kũgĩa na mĩciĩ mĩega na thogora wa thĩ. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, nyũmba ciayo ti njiganu kũhe Akenya othe ũikaro. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ũnyihu wa makĩria ma nyũmba milioni 2 bũrũri-inĩ. Thirikari ĩngĩtiga kũingĩrĩra mũno ũhoro wa taxes atĩ ĩgatax indo ciothe, ĩngĩtax indo ciothe andũ nĩ mekũremwo nĩ gwaka. Ta rĩu ingĩkũrehera andũ 10 haha, no ngo mũngĩhota kũrĩkia mwaka ũcio nĩ ũndũ wa taxes iria ciĩho. Maũndũ nĩ maritũhĩte mũno, so mangĩtũnyihĩria taxes no tũkene. Nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ya waki wa nyũmba kũrĩ Akenya, thirikari nĩ yũrĩtio kũnyihĩria Akenya magoti nĩguo mahote kwĩgũrĩra mĩgũnda na nyũmba kuma kũrĩ aigithia kĩũmbe arĩa makoretwo magĩteithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo. Maũndũ nĩ mambata na igũrũ mũno. Ta rĩu ithuĩ twĩ real estate, ingiuga transportation ĩtĩkaga around 30 to 35% of project cost. Rĩrĩa maguta mahamba rĩ, mahambia kila kĩndũ, mahambia nginya material, mahambia nginya labor, kana nginya inflate cost as per projection iria iga. Ingiuga maũndũ mau nĩmo maingĩ ma marĩa building materials construction imekuwa expensive, so nĩgũkoretwo na challenges 1 to 3 because ndũngĩcokerera client ũcio mwĩre we need to redo your agreement. Akenya aingĩ makoretwo makĩiga mũthithũ gũkinyanĩria iroto cia kwĩgĩra ũikaro, hĩndĩ magoti marĩa mathiĩte na mbere na kuongererwo makagondereria thabarĩ yao. Rĩu thirikari ĩkĩũrio kũregeria nyongerera ĩno nĩguo Akenya matige gũthĩnĩka. Tondũ andũ aingĩ nĩ maratuĩka affected mũno. Igua taxation cirakat across so many other things. To mũcara tu, mũndũ wa mũcara, mũndũ wa importations na exportations rĩ, andũ nĩ mara affect at large. Alafu nĩgakorwo rĩrĩa taxation ciathiĩ igũrũ cika reduce kĩndũ gĩtagwo spending power. Andũ matina spending power igũrũ mũno, na nĩkĩo ũrona nginya diaspora remittance nĩ yahamba na njĩra ĩmwe nene mũno. Marĩtio ũũ hĩndĩ ya ũheani wa nyũmba itũra-inĩ rĩa Kenyatta Road kũrĩ makĩria ma aigithia 100, igongona rĩrĩ rĩkĩonania ũhoti wa kĩũmbe gũteithia thirikari gũkinyanĩria kĩroto kĩa nyũmba cia thogora wa thĩ. Thirikari ĩkĩũrio kũnyitanĩra nao kũnyihia mwanya mũnene ũrĩa ũrĩ kuo wa nyũmba bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.